Solo ora nyimbo. Nabatara maundu maingi. Aca. Kubatara okara-ini kambere ugithie kara-ini kambere ni amenya wa guthakire. Na ndikio igwa nyimbo cia gikuo kaingi na kaingi icokera go uri urauga. Yes. Okay kia rwimbo. Okay na. Na na ni na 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 ni na. Ukaigwa na yaiga. Na na ni na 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 ni na na na. Ngita ile tugaga ekunyagwo ekaria. Yuga oria we ukugite. None prima soro izina nao aria mapro. Ego mapro ri nao mapro ri. Yes. Aria kana gwakinya ndi horo wa practice ya nyimbo ri. Ni he anu mwakinya mukaiga rwimbo ruti kurumirira ki. Rhythm. Ruti kurumirira ciugo ri oraina. Solo istida kurumirira ciugo. Flow ya ciugo ciaku ne kurumirira hau. Mwake yari mwerekero ngi. Na wagikoraga ati rwimbo rwana ringi ni rwagia sama. Na rwakigia no tiganu. Barori no. That was a nice song. Rwitagwo Mama Siruru. Na mundu gwitwo Jimmy Walter. Githinji wa Yune. Wenda zake arohuruka horo. Ahurukite mweri gatandatu uguo. Gatandatu uguo by the way. Ya COVID. Uguo ahurukite. Uguo agano kwenda kwa Ngai. Tondu twikiugia atia. Na maundu na ithe twe guku. Yes. Ni na gutire mundu haria ugeka atia ukahurukira ona ugire mahire itikagira pio kona to gikua gacoko kaga gukua taiga comedy koigo okaigwa murata waku mona murare nake ni athie ni athie hau muno kena hau ni athie karigwa ri weri my friend we na musairi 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 na thekia. Yes. Musairi ewe koguo ede makona tunyamu agira kona wega atiriri ure ndurite ndiretwo ni baba na mukuru nake ni apacire ni athiagire ri mundu atigarite uko mukuru no muthe no ewe kuria gicagi. Yes. Na riu every other time wena ku ko makirio nake riu baba wao ri ni aturaga heanaga kauga to ni mukuru akauga ati hindi no ya bara ya wiathiri he hindi ari Uganda anyita ati he hindi ari ki Uganda he hindi ari Uganda guka kwa no wiathi na hindi ni kurorite akoraga thie ki Uganda na akauga kuri ari gwetagwo Kampala kuri ari gicagi kia kwena ku Kampala. Yes. Na neikarire ku kindu ta miaka 5 wanyita na ndia turaigaga atiri no enda gucoka kundu kuriku kundu kou na riu ni egukuriuria no enda gucoka Kampala ni no enda muthenya magathi gucera na kou one uri agutuire no koe mutumia atigete na kou no ngimenya yes. Na no uthie Kampala no raithi to no kuya bathi no bathi waka bathi ugeka atia ugathie Musaia agikira akiona atiriri muthuri uto ne atindaga akiari horo wa Kampala cia thire ikurukire ri muthenya mwana to mukuru ni akipacire ri muthenya mwana ndiri muoya. Yes. To Ngai riu ni andathimite de menye kana tuguthie nake na bathi mathie Kampala kana meguthie na ndege mathie Uganda. Yes. Na ndege agikira agika mathabu make marangia na mutumia yake kimwira atiriri kotange kogu kamutange bathi nigetha uthie relaxite oro uguo ri athio nake ona gira bururi no ndukamutware Kampala na bathi ni gwika atia nekonoga muno eko guo murute haha na bathi umukinye Eldoret. Yes. Mwere gatege hau na no amenya kuma hau no gukigwa ni raithi kuma Eldoret gukigwa riu Kampala ni raithi. Yes. Na ngona idea njega muno ngona ni idea njega muno ne wacio na bathi kuma Eldoret mabatire na bathi nginya Eldoret bagithia muthee wake o makeragia magikinya mathei-ini ma kiroko makinya mathaini ma kiroko ri maimite na bathi utuku na guku makinya mathaini ma kiroko ri na ithu tigukia ndege baba au kindu kia mbere kumutisa muno ri ni kiharo kia ndege kio kienyewe tondu ambire akiuria Musaia atiriri ati guku andehe niku Sasa kimwira guku gwitagwo airport baba akimuria na niki itarona ndege akimwira ona twaingira na guku mbere ni guciona ndege nacio andu amaci thondekire undu wathie airport tari ungithi airport ni hinya muno cione uciona itha igiuka kana ikiumbuka no ndukumira nduramiona tona guku mbere ni mawathi ni kuhingire kimwira ni ugwika atia ni guciona maingira kuria thiini ni guciona maingira kuria magikara thi nigukiambia gukibuka riu hau ugu ciathire cia ikurukire marenda ndege ya guthie kire ya guthie Kampala ko marenda guthie
Guka baba icoka ikimwira riu ri ona korwo kwahoteka ri nie ni ingetha kanyamu inginyua akiona ni kora kugwe kundu ciendagio mani kumuri kunywa ke kimura kunywa kajuici nywa kajuici wega magicoka ithare gwitwo magitwo magigitonya baba aringekeira iguru ndakaine kuringika kuringika Rwegu akura without tike tikwe yugithia kuringika kwa resuscitation ni a feinti re magamba ndazde azire musai ajira akaigwa tiriri negwire muthe ni tara inaina makingira ndege akaigwa baba tara inaina amunyitete oguo akiwa no kugwa mudra inaina kiwe na inaina kimuria muthe wisa me hindi sawa tothie murio makiingira rira maingirire magiikarira gitiri baba ndaririe ringi agikira kirorera ndege andu no maraingira ni kwirorera ndege kwirorera na thiria nene acha kwirorera igwa andu 50 ugu kwirorera arikia kwirorera akirua akiwahumuka ndwenda amenyete gikura akiwa kuku Julia musai atiriri nige mareka no kura tako mwaba ni gukura tako akinyiterera rigwega ekioya ithidi eyoya ndagithe ndarora iguru guo arigigirorete iguru Negozima. Arigira. Owe ikarite. Amwe ogweri. Onera ina mireri. Ndacokirie mutwe. Yes. No igwaga ogeta mundu. Ukona ndareteka. Ndareteka. Nyahikoretia maitho. Ni. No ndareteka. Musai agitakiria na no igwaru ni momboka me iguru na no ti haraihu ona ndigo cia ni makiria itha ahingurwo nginya sati baba yes eni kuigurwo nginya sati no menye ti sati twara hinguru umenya thuri acio mekiraga igoti agacoka thiini na 3 piece yes nena kabura gaka metatigaga na kwa geka moko mangere nari na t-shirt nari na vest yes ne karuto kwa icio ageruto mari uganda kwa magwaga magicoka thori bacokire na mbathi yes ndungicokera mahitia macio ringi akimwira atiri musai akimuria atiriri riu hana ndakwira ati kwi ndi wiciragia ni ugukua kaga gukua musai akimuria atiriri baba kariki kurathire na mbere teithia mwirire atiriri ati ni iguru riria ndaneoya rikinyite hau ri no ngianika nguo no ngianika nguo riu ri ni ndironete kiria mbicere yukire mutwe ri yukire amaituguo ngimwona akinjita itha riakwa ni riakinya na ngeigua ngikua tene iria ngikua ikioyo iria rioho yani magithire Kampala na magicoka mathie Kampala kuria mwiraga ati aikaraga ri morereirie kuu makiaga muthuri uria aragia ti mundu amumenyaga kuu yes ti mundu amumenyaga eri twari nario no ngona hiko ya bara ri hiko ya bara ni hiko rathire ara mutwarite 2015 aka 2014 anu akiria thaki no wega ni gatha riri ni afulfillire kiroto giake kana kindu undu uria aturage eriragiria no ni angiakuire kuringika uko itina gucoka kwa mwathani ako atikane tanini muno ni tahiri mwena uyu mweri
mwana mokoragwo igikuo ungi ni kuringika haha ni wae koragwo ganditie koguo he undu ngicuthia uiharukie mututhie mwena ucio ukere waya uituke waya Sare ona athuri aria marikuo tene aria ungithie gicagia kwiraga ati wamwira muri okura na ivega kwira twaturaga kure cauri moyo ri ungimurehe cauri moyo yo ri kwiraga nie kundaikarire miaka 40 ndurehe mundu cimamani yenye uramutwara cauri moyo yake kana githurai mundu rari githurai 1992 yes tuyuka hindi yake ria mutipati ndumucokie githurai riu umwire akwira nie githurai na ndari na biacara kuu na ni ndoikaine ni andu othe nie ukamuria ha akwira nuona haha reri-ini akwira hau hau reri-ini ndari na wira munene muno na andu na makumatingiaga kumenya andu na makumatingiaga kumenya akora kuu riu ni amuthoni ndio maikaraga kuu angu bakimenya ati ni amuthoni matiari aciare ndage ona manyina Niko kora ikara thiko ici ni ukumurehe by the way yes ariguo ni kwa mutwara na aguragia atiri guku nikuo githurai ukamwira guku nikuo githurai na ithe ndwanjirire githurai reri-ini riu reri-ini ria gutire bara ingiri ciana koro cia reri-ini ino ni thiete ikaumirira mwihoko akwira ati ukaigua kwira atiri haria ndakoragwo ri hari na tucira twiri twahana gugu Mali todo ane wale uti ando na njire ngiri bana imwe ani hari na kanitha wa mabati na mutungateri ucio ingi muono muthi no ndangiriganira ni ndimuwi atomokete uko 87 kwaza kereirie gicagi 87 Kasi agecagi bakala na ndo acio by the way athi ra mundu ikaraga hanari agakwira ko uri ko ndakoi muno ko ndathiaga hingite maitho ko ndakoi muno wende ndahurire aici makeina miani oni urona ha ono ndoke riu ono ngithii urereria ritwa riakwa kuu wega ritwa ririku Retwa ririku nau akoragwo hau araiga ati hakoragwo ati na kanitha wa mabati furati ire hau ona ndangimimenya furati ire hau ndangimimenya yes uthia kundu gakora hare weciragia ati niho wari ugakora ona ni iganda ikoragwo riu kuu iona hare waikaraga by the way ungeciria uhitukire oguo ri ugekehitukira hau ukarigagwo atia ngirigite guthie Zimamani hindi ngirigite guthie Zimamani o riu ica ikuhi by the way yes ngirigwo ni haria ndaikaraga yes tonda koria nginya ni gwekirwo kamburu Zimamani ni no ni ndari wa mari hawa mari hatiariga ni undu wa nduma hau ni na mathania muhurukia kundu kwega hau hatiarigaga no haria ni ndaikaraga ri ndagethire broti ngimya nginya ngirwo kana kumomoro ya momorirwo yes no rathi ugathie nginya haria thukuru ira wa Rwesambu primary ukana ndungimenya ni ha riu ri tondu riri hekuriga tondu wa riri broti ira we woi ri yari hau yari wika yariganitie na nyumba ici twitaga cia kiria cia ene kou mangaro iria cia mangaro ni mendirie na ikihurwo ukiambatio mahaira uria wokire hau ri ni muwaria akiambatia nyumba ina nginya etagwo lift ina nginya lift thaka muno yes gaku kara waikaraga tondu kari ka ngoroba inya ri kahinyiriirio ku gatagati-ini ndungikona kahinyiririo ona Zimamani riu ni we watu kwetukire uhitukire Kamiti Road uthiete pio Nona miaka ingi 20 roka tondu gakorwo guku gakorwo gicagi yes guku kareagwo ni Jideni ukamwira kija street yari kuna nikuo twaruta wira na muthuri ari murata wakwa ugakora tunyumba tutu twa guku tukuhire twahurirwo na tu tiriri wakora guku ciambatire kwambata ni ciahurirwo ikiambatio nyumba nene riu amwana kwari kundu kwakoragwo na radio akara ai nie ndire kumaga ndoke ndaigua kindu ta kiu things do happen yes I'm telling you ana kwenda na hokamba guthukia thoguo we au machachari wake thimane kurima andu makome machachari muno acoka nginya riu hari uhoro riri ndukamuria muthee no wende guthie nande hagwe ona nduraga njetagirira moigira ndega ngwe ehandereba tena na wande gako na ndumuke mwana
Ando mona nginya akingira. Ira ndiramuona nginya agitonya. Wakuria tiri. Na ni baba anyu. We handereva. Ukamuria baba ndereva akoragwo kuria. Kuria mbere ni kuhingenia na kundu ngihota ndungimuona hari akoragwo. Ukaigua kwira atiri ni baba anyu. Kogo ndonekaga ta wa bathi. Kamwira hi baba ndonekaga ta wa bathi. Na nguragia atiri no amenya nu. Uratukua. Tondo sakini wake mathi no thia na Liza nire mule Nairobi. Akiwe. No amenya nu. Na mozoko kamoto. Akiwe gari ya thia nayo. Ni tole gere tena pa itako kimathi. Akiwe. Agweka no amenya nu. Kamwira no ni agutwira ni ekwiyuga. Ni ekogogo ni ekwiyuga. Na akihingirwo na ubereka kwina uru. Na akihingirwo na ni etha kugikona itoi. Uri. Okamuya horo ciothe tutigane nake. Arakirorera kuni kwirorera. Muthea waku arerorera ndege-ini. Iri kwirorera. Yes. Riu gacoka riu agakigua atiri. Nyamu inji ni cia katia. Cia mberiria. Ni cia ruruma. Ni cia ruruma kwa kwira na ni aruruma ni ndaigua. Ukamwira baba riu ni ndi turenda gwika atia. Gukura. Kwenda gukura. Akuria kaita gikura. Ekaumbira randiwe. Akenyitirira kibere. Ali baba wanyu. Na Egyopoka kawa. Aduh la puta. Agauga. Ese que pere. Dio le diete. Yes. Eke agua. Akahora apu iguru. No akiririo ne iretu aria. Tondu enda ngiguthikiriria. Twende ukana kari watire. We aretigera na iretu matire tigera ni. Na kwanza nikuruga mamaru. Na kwanza kuruga mamaru. Egyopoka mako maikarite vi. Ego jono make mukiria. Tari baba waju. Nada no buigoro. Yes. Bwekinya ara igoro ri. Na no kwambeta batete ri. So kwekiwa ne muthire ri. Akwaigua kuria atiriri. Ni macukithagia. Nĩguo ndangũtaĩka. Nĩ macukithie ndaĩke. Nyonia bata. Macukithie. Nĩarwara. Au. No nĩnjuga wĩna ũhoti rĩu. Ũtuĩke piũ nĩ wona wĩna ũhoti rĩ. Athuria cia kũrũtigana nao. Ũcoka ambata kũrĩa igũrũ rĩ. Pressure ya matũ rĩ. Agĩkinya thĩ rĩ. Ndarĩ ũndũ araigua agandũkire tene. No ruo rũtheri na mbu. Ndũngĩmwarĩria tondũ ndaraigua. Aikarĩte matũkũ-inĩ. Makĩiganire. Ambata kũrĩa igũrũ. Matũ. Yes. Maraire bara. Kuma wona ngi kumena. Neo kumena. Ona kumuraga, we urenda uthi kumuraga. Ona ni ariraga aciana icio ingi. Ninda ngurirwo haha ni mugambi akanjuragire riera-ini. Ndariga gwaregete kunjitira nyumba niki. Kondo mugathie mwe kondo uguo nduramenya ni kumuriri. Na ngiura matu. Kumagia hikonire gitugo gutie gwacoka wega. Gutie gwacoka wega. Ndagutwarire ndagitari kinuthia. Anjuthia ranjira ndanona kindu. Na kaini riu wanya no guhana kairo guko ndutiraigua. Gutiraigua. Ukwenda go surprise ukenia baba wanyu. Amutwarite kiwega. Ati undu uweke undu atari eka. Eni. Akariga gwatiri na we mwenye agetikia ni agukua. Agetikia biyo. Yes. Ni agukua. Agacoka riu mwakira ndiri. Akarigwo ni kiarega gukua. Kwa nini agukufa? Yes. Na alikuwa ameona kifo mbele yake. Itaile wa mucai. Kuringikira ndege icaringikire. Ingekire ndege-ine. Rĩu aringĩka aringũka mũndũ aheagwo tũmaĩ. No gĩcati. Ũguo. Ũkahurutirwo. No ndege-inĩ ndũĩ ndũngĩhurutirwo to ti matatũ. Ndege-inĩ nĩ nyamũ iria cia first aid cia mbeigĩrwo. Yes. Wambe ũthikĩrĩrio kana wĩna ĩtagwo pulse. Kana ĩho. Kana nĩ ũthire. Kana nĩ ũhurũkire. Ũgĩtuĩke ngĩngwĩre. Miaka yo thiĩ na ndege rĩu. Ya weterera Jadeni. Atĩ magoka atĩ nĩo magathiĩ kũndwara. Nĩo makumagaria atĩ wagũtwara atĩ anga Sydney anga magũtwara ngaku. Manda kũndwara atĩ nĩ mathiĩ masetwo na kũu atĩ marenda rĩu nani thiĩ ngamacerere. Hingo ya sama.
Ukaona vengu. Ondira gĩitiaga thigari. Gĩenda gũcuka. Kaonokio nĩ vengu. Eso sindano ya kugonia. Nĩgetha akomere mbure njugire. Atikire nuisance. The other passengers. Wenyitĩrĩire gĩtĩ ũguo. Kĩrũmĩtie nginya ũkaimia icoka. Kĩrũmĩtie. Mũndũ njĩrĩgĩte icio ndagatiga nacio. Icio ona haha ũguo kona akagũikũrũka Mombasa. Tũtaga tũtoni tũtioka. Ũtarĩ mũndũ strong rĩ. Mũndũ anjĩrire athiĩte na kamwana ndakwate ũhoro ũcio. Athiĩte nako na gũkũ Somalia. Somali. Yes. Ona ti Somali nĩ icioro wa icioro. Ndereba we ndarĩ na rũu. Aca. Karagamba kurukuru. No ũguo karagamba kurukuru nake nĩguo aragamba nda. Nakari na mirana guku thutha. Ndereba ararekia control. Kamba kuria mira. Wekare na horo. Na we araigua takagerete ri. No ibarabara cia na guku ndunduri. Kaigoro ndaraigua tari ko magerete. Kuru ira igoro riu. Aigua takagerekia mabati. Ndereba nake ndari na ru. Aca. Magicoka. To mari macoke nake. Yes. Okire na mbathi. Ndĩrekuonia mũthuri ũcio. Okire na mbathi. Ndereba mũrĩire akĩmwĩra athiage. Asante sana. Ni mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka mũingĩ nĩngetwo Mansaimo. Nina nĩngetwo Katatu Kĩhomoka. Safi. Muthenya mwega the 27th of July. Mweri tũrĩ wa kana mwaka tũrĩ wa 2023. Ngĩhoka maũndũ maku me sawa. Muthenya ũyũ kũragĩtuĩka kwĩna maũndũ maingĩ. Ndio ukiona. Yes. Mambo ni mingi. Sana wakati ndio mchache. Nakwambia. Ndio Wari mahakite kinya system cia kwa reri ukarigwo reri mamĩũria ki. Kiroka igua atĩ mahakire akanyamũ ĩno ĩtagwo e-citizen. E-citizen. Magakira kila mwaka gũkũ kwa nyamũ ici ciĩtagwo token. No rĩu kai mitambo taru ngiri no menye taru ko nita ma university ri. Nĩ makoragwo nginya na department cia ICT. Yes. We no thomere university website yao ireka ati no rathoma ICT. No rathoma ICT. Na nĩ rathoma anti-hacking. Na toguo tu. Umenye toko hako tu. Yes. Ira hako no gekirwo mbica cia urathoni. Mugithie kuhingũrwo mwako wa mbica cia urathoni yau. We no thome university. Well, you're not serious. Yeah, not. Agithio ni Peter Kongo. Nimesalimika sana. Thĩna no wao. Wa mwanake. Ngona thĩna taro wa kairitu. Mwanake tondu riu no kone yakire na cigo njiganu ri yangigwithitie kairitu gati gutunyuka ndangiratunywo we atiriri tareke nguri atiri na ithe nduraigwa kwanja muthuri ucio ena atumia angi atatu arenda kuongerera wakana no riu kairitu gaka arenda kuongerera gegakana ni ndukwenda niko kena thina ni kurigwo kararigwo atiriri uyu mwanake ri na aze arugiri wa ithe wa agata uyu mwanake future eku akona future kama tamasha tokuhe ewa agata asaina bora doni wajoni demethiro itago rathi wama aga atumia ni atandatu na kuri ona angi maroka. Yes, I'm telling you. Maisha uri marathi. That is nowadays, by the way. Things are fun. Yes. Na thimu cio kanira cio kire by the way ithiambire gukinya gicagi-ini oro ugu. Thimu ciambite kuregera Nairobi by the way. Ciambite kuregera Nairobi. Ona network gicagi gutiari. Na ni ciaregera gicagi, na ciaregera Nairobi hinda iraya. Yes. Na niko gutakoragwo nginya na network na kuria. Ugakoragwo ati ona no witwarie na riu ona maundu mahuthire. Ati nginya hanyu nja ni ukoraga hena booster, etagwo booster. Yes. Na network. Ni. Na ni ukwaria na andu anyu wega. Ona mwanake waku wa wira ni ukumuria kana heta mibariti. Yes. Agakuhurira video call agakuonia. Mute iguru agiceha. Na hiko no nginya ungietwarire. O weekend kana thutha wa wiki igiri kana muico wa mweri. No nginya uthie nigetha uthie umenye progress ya aciari. Aciari bana atia. Yes. Riu ni kwa huthira muno by the way. You can communicate. Yes, very easily by the way.
ati no ika no ni waikara gukahurira your sister waikara gukahurira your brother kahurira mukuru waku baba anyu kamuhurira na hindo no yeku muhotetu Laikipia kana thubiri ni kwari na mambo ikakuwa mzuri sana mukwaraniria wega ni riu rikarere ukimera ati ni waikaraga uguo ati mundu ukimenya ati no nginya ria ukainuka gicagi getha mwananire na mamu wanyu ri ndui mundu wa 2000 na giciaritwo agakora thimu ikiurura guku ri aciarirwo nginya kuri mbica ciake ine ciahurirwo aciarwo cie thimu-ini iyo no transfer yago edi cie kuo mundu irigetha kugeria mundu akinya ona nimerigetha kwithania na ithe Ori ithe nenda thimu ya tachi ndakutura na aka gakumimida nake mamu wakarega no dawe no hoti wa kugura ni the son he was asking what he should do the mother is saying no ndukamugurire yo ya tachi uramugurira tachi ya gwika atia thimu ya tachi ni ya gwika atia ya mbeca nyingi na thimu yake ona ikara no kuhinya tuge ya kuhurana na kuoya ni ya gwika atia akaithe na igute ciirago cia tachi ni riu ithe arandikite akaiga ithe for the last 2 months ithe ndamuoyagira thimu tondu amuragire yo ya kumimida amuragira gaturiro rere ya mogore tachi akoni warenda igukira tachi yokireria raithi isirauma hakuhe mbeca icio cia kumimida we niwe mugi gukira nyina ugara nyina akigiria ri no ko nyina nake aragiria tondu onake ariona kau gaturirwo nyina kona tachi kona ni miende miagore koragwo ku nyina kona tachi Ujana igira TikTok otuko kona kamenya muno wake na akora ukuru Alo aigire WhatsApp na Facebook aigire account icio Ano na ko igorero muthuri akumira brote uko athi akora thuri ari angi na ake makora mena ki mena tachi akimeona ni no ndirareirwo ni muriu ino etagwo Samsung M13 niguo aranjirire akorio no ingirite Facebook koria icio nacio nä ndå nä njigua ikigwetwo no ndie ndamenya wega nä ndå ä kuu nä kå ndå twaranagiria na andå Facebook no ingä akå ingärerio broti nambia gå ikia mafriend request babanyu mamu wanyu nake nä aregete nä onete gå kwana babanyu tå rana turirwo må gå rä gathimå kega akarega gwä ka atä narega kwera uyu thimu weragia guo gwika ati andu ha mutura mugianaga mugurira tu kauga gatachi gatari very expensive nake mamu anyu akuma hageraga nake ukuyagira thimu ndu wakugura baba yuthi uko mura riu no nginya tuigananie haha ndigere uciare na taji ya gwika atia ithe ndwe riu nake athuri aria magiutha karata ndia ruru ni onaga othe mena icio cia ati yahurwo oyaga geka uguo mamwirite ni ciana ciao imagurire itagure ino ndirareirwo ni Kenya njui yahurwo nayo kauguo tunyamu tutu turaturi ubutagia akaga gata wakahihinya uguo na iguru ajira kumahindira ati aigaga ati kumahindira ati akiri atiri marikanira amwira horo wa thimu yo akimurania kumurehera amugurire tachiri the following weekend 2 weeks later yari Johana kiria na brada ni kugwa ni mwirita kamwira kuja amikinyagire kiugo-ini amegũithia gĩkama ona nĩ karagũire ngwĩcia nĩ karaiguire ndakwĩra atĩrĩrĩ ũnjethere gathimũ gaka gakũhutia ĩndĩo ndona kena araigua maũndũ nĩ macenjetie marĩkũ na agathiĩ broti agathiĩ akona thuri ona wona karĩra nĩ waste tarĩu ona ũngĩnengera thoguo thimũ ta ĩno nĩ yagwĩka atĩa na kũu gĩcagi nĩ yagwĩka atĩa no kuona tu akĩhihinya na nginya agĩthiĩ kũruta mbia anengagĩra mũndũ wa M-Pesa arabu nĩ yagwĩka ndimenyaga kũrĩa ikoragwo atĩgĩtwo gĩtango Nigere maundu mĩaka ĩrĩ kũhĩtũka ndũkenda maũndũ macio nĩ tarĩrĩ tareke ngũrie tarĩu rĩ
warige kuhura miaka 60 ri riu ona ungikorwo na wina mbia athuria wona gamena miaka 60 marega kugura sports kaniki atoka igua ena tiga ukorire ombo hihi urio wakiregeire atiena ga sport car kakari gakora hingo ka hingo convertible hingo uri wona na metorirwe ena na gukurungu uri wona na ukorire ombo tu hari ngiri magana ndageria gwetha ucio Kenya angikorwo ariu na gikuyu-ini angikorwo ariu na andu acio makiri na mbia nduthi ukorea mwangi na aria angi meragwo mena mbia marega kugura niki ni tondu ihinda ni rikuhitukite riria hitukire exactly riu muthia uyu nake ri wira uria wake munene ni wa kwamukira thimu ya kwaria na ciana ciake hatiri undu ungi kuria hana atia na kurora message ya M-Pesa nitiguo WhatsApp yake angikorwo akiandikira u gutire no ke moigeria group-ini gutire no akorirwo WhatsApp akorwo hihi technology ndagicereirwo muno akiuge agakihura mbica akauga hana herenda gwikuona ukana mukigori hava banyu mamu anyu thimu ya taji mugatiga baba banyu ri ni kumenya ni nyumura ni muhituke ni ihinda riu ni abetie ru guthumburwo ni ukuru thimu yake riu arabatara o thimu tu ya ni arona kangiri ni ko gakuoya ona tikurenga kurega utirira thina agwa gwirwo gatururu kangi o ta kau kau karakuire ni tondu ona gwa gusevera atakio taru ngimurengere no angisevera ku atia save namba ya mundu umwira save namba ya mamu anyu thimu-ini yake acio na makwiraga wathi kumwe agakwira ndirenda namba yaku ukimura namba yakwa niki na agakwira we kira ni timi tigia tuthie guthira na riu iguragi mu agitia yake wa kinya namba ya wiro riku atia renda atia thimu ya tachi ya gwika atia thimu ya tachi ni agikire WhatsApp kana igire TikTok ambiririe gwika ati kou kana ikage atia nayo kana Facebook agikire andu ma friend request we noge otaru noge na ithe wa mundu ui na gukwanyuica mara no accept na ne ageretia aretia tajia ko no na ndia thuri makenywa thubu ya rira masikagira guko igoti-ini igwekira tururu igoti-ini athuri acio by the ona niriraga maita mana ukaigwa muthuri umwe cio mwira atiri na ndiraigwa kindu kiragamba hau ona ya yakwa ana namba kumenya we akirete orogu ukaigwa uria ciakite we ndiraigwa kindu kiragamba ucio kinake kaigati ndiraigwa no kiragambira kuraihu ndaramenya thimu yake kaige icio tiekagirwo vibration rĩrĩa rĩmĩruta rĩ matakĩiguaga ekona gekũrwo volume igũrũ biũ na ikĩokora nĩ ikĩrĩire nginya kanitha-inĩ nĩ irĩraga mũno icio irĩraga biũ ndaraigua nĩ na gĩkahoria mũhunjia akoragwo ambĩte gũtiga kũhunjia ambe ahorie na ahunjia cia gĩcagi-inĩ mamenyire makĩmoĩ matitindanagira atĩ kũnegena ũrĩa ahunjia gũkũ Nairobi matũnegenagia atĩ thimũ ĩngĩrĩra kanitha-inĩ na acio nĩ moĩ arakĩmenya congregation yake ũrĩa ĩtariĩ na nĩ aramenya ũcio nĩ ithe wa mwanĩki watũma nĩgetha mena harambĩ nĩgetha mwanĩki agoka arĩ mũgeni rĩ thĩna rĩ nĩ atĩrĩrĩ amĩikĩtie mũhuko ũyũ wa raiti nĩwanyita haya na tondũ anyitĩte kĩrĩa rĩ kirikaniro na guoko kwa right ri na mekete thimu muhuko wa left ri ndagamba kuiga kirikaniro thi acha aikagia guoko kwa left muhuko ino wa left nigetha amerute aikagia u egekauma ri muhunja amire kurugamia zamu muhunja koragwo ariganirwo ni uria kugaga ona acoka iga ikumwiraga atia thimu ya ithe wa mwaniki itanarira riu ucio nĩ ũrenda kĩrĩa arenda tachi ya gwika atia that should be the question ya kufanya nini because enwagua ona kenegwo guka into realization umuke muri atiriri umuthi umuonie ukimuonia maundu maria makoragwo thiini wa thimu iyo ukimuri atiriri muthei thiini wa maundu macio mothe ndakuonia ri
ni horenda kuhuthira thimu-ini aikwira ati ni ndirenda ugakuya na kumenyaga M-Pesa ukimwira ino yakwira ngiruta wira ucio ni kuruta wothe tondu message message ndwandikaga na guti mundu kwandikagira message no hakorwo hena muthuri gatagatĩ ga athuri acio ringi urarogota mbica cia hiki kamera akamuria rutaga ku uthiaga haha uguo ndonirio wandikitwo nguku emurata ngoita wa my sister uinagirwo yanyonirie ha ngugu ukandika beautiful ithe ukandika ritwa beautiful ni ukirigwa wa mwaniki rĩu tingĩriga we nawe kawakora ta ngũrĩtie atia ukandika no henya mwĩtagwo bado no nginya ũkorwo nayo aijo mwaniki ndangĩremwo nĩ gũgwĩkĩrĩra njĩkĩraga ciringi kĩbaũ ya kuma gwa Safaricom ngona mũthenya mũgima irĩtu awanya arenda kona beautiful girl ya wĩra ũrĩkũ nĩ yaki aretia thimũ yake tarĩ gũthũkania kũrĩa marathũkanĩria nakũu awaci atĩ ona gĩcagi-inĩ atĩ nĩ kwega mũno aca ti kwega tondu na athuri aria mari kuihinda riri ni athuri ni magithomangite ti aria mari tungiuga aria mari atene ati ugiuga ati ni ndondo aria matathite thukuru meho meko kira mekire ni tumiaka tuthiangite no mundu nginya kagatheti ni ethomagira ugakora muthuri harukitie macicio guo aigite thimu kuraihu kiona beautiful girls hindi yo aona beautiful girls kuria kwa ngugu ndona etio ha muyuri murata akwa uigwa winagirwo itagwa my sister ri ni anyonirie akinyonia haria mundu athia ta ungenda gwetha kindu giothe ungienda ri no ukorwo na bado wakorwo nayo ndau ni njikira cia kibau no kahindi gikienda na kenyi na mwaniki akinguhiririe amenye niki aretia yake ivatol kana kone akioneta muka gituika ati niki makiaria na video call na ciana ciake na ni kune yobe aneagwo ona thogu ari haha ari ainake adagu oyo akona kerunya akira akona ati tondu muke hau ni aremagwo ni gukuhinya gukwira atiriri na ni kwenda ukiumira mburoti ndukindute mucii to nginya kiria muthuri ona athuri ingira maumanagia ciana maciumanagiria itangine na hau thutha gwa Kamau we andu tungiaria ni ukujita nigugwita tondu ndi wira-ini reke nigugwita taumira ni sana ndwagikare ukirore itha igwa nyina atekuigua nyina atekuigua ndakae tondu wari mwira ndakae nugire ciana ici citui ici ciana ni ucigire muno o waikaikara ni urenda kumira buroti aumira ni cokete akora andu mena tachi akuhurira Kamau muthe kwerwo atia gutirĩ na kaũru Nairobi kwĩhota gũkũ gũkũ ĩrara rĩmwe kwĩheho rĩmwe kariũa gũtiramenyekana gũkũ tũrathira tũnyitanĩte ta na nyũkwa haha ithuĩ tarĩu mũthĩ twatindĩo nĩ karutungu ndĩrarutĩte na kĩanda nĩgũtũraga ĩno kwenda atia baba nguaga atĩrĩrĩ ndiĩ na ũru no gathimũ gaka gakwa gaka tũraria nako nĩ karahana ta kararehe thĩna nĩ karagwĩta gĩcoro-inĩ na nguaga atĩrĩrĩ mũriũ tondũ ũkĩrĩ mwega na nĩ ũkĩũĩ nĩ ũngenagia nguaga atĩrĩrĩ ko tangĩndehera thimũ teno ĩkoragwo na mamiguo reke nĩ ngũrora no kau aĩkorwo nĩ kararuta wĩra nĩ kararuta no ti ũguo nĩ ũranjigua wabanyu agwĩtia tachi ĩni tonake rĩ yarĩkia ũngĩmũrehera kĩndũ kĩa mbere ũkũria ũkaigua kwĩ atĩrĩ na rĩu ithe wa mwanĩki rĩ nĩanjĩrĩte nyamũ ĩno nĩ ĩkagĩrwo bado bado ĩyo anjĩraga ĩkagĩrĩrwo ha hena irima rĩa bado ũkamwĩra ona kĩrĩa ngwĩka ngũtiga ndakũgũrĩra nyingĩ rĩu no twarangagie nawe na video call rĩu ndakũhũrĩra rĩ
wona gaka karirira go wakura ugikura ri utaumire sabara ri bako ya mbamba ile wa mwaniki weha nigoke ndi aho guo tiko ndagikinya haha we hajothe yani higo turetia higo turanengerwo gitama ekejuke let me come akabata yes akinyora ugo ndwe na igoti acoka igoti ni ukona aruta akona ni anyitete ugo higaka nigokire nikane ka mwana wako nake ri yani au ngero cikoragwo Elizabeth egere yake aretia yake ne yake aretia Elizabeth ne yake aretia ne yake etono kirimo atiriri yes anaitisha dini ena miaka 70 thimu ya tachi arenda thimu ya tachi ya gwika atia na giturite na kwa twa survive na kauga gatuliro exactly aturite nako Yale kusamania na thimu wengi. Asa. Ayake ndege yake. Ni okete akaumira broti magetha kandi aruru. Na thuri arikari yake. Gukire na thuri no koti arikari yake gukire ona andu kou. Hare wange matani na nini. Maramucandura. Makamwira ithe wangu gereke ngwire. Irizo tiboekaga. Asa. Oikarete ogwo we wikire. Ikiboeka ithu. Twonirio haha mwaniki ni anyonirie haha. Ogurakira nyamu icio itagwo bandu. Agiko agitia aki tuwe papa anyora kwa yangu je thimu ya tachi na miaka 78 na no mamu anywe nayo noko ne hamuno ne hau agiko ena influence ya riri kana ena gwicokia ku kwa ati mukiaria na thimu na video call na nyina ri wene kunengerwa nengagirwo koguo ndangithie kwariria na ku taria na ona thogu haha taria ina keto mugaithie irenda ku ndimo geithia ithoguo anengero yako ya thimu murakaru tondu riu ndangiuma thie nayo na kuunja amumanie na ni ndagaria ona mundu riu aria nake akamumania we asante sana mahinda mararä ho reke ngwire mahinda mararä ho mahinda mararä ho ngiranginaga we uikara na ukanaruta mawira maku we Mombatha kana kuria kungi oko gaka buroti yes ukanengera kiatika no kiatika by the way soko gakimwakira kiria wage ena nyumba yake oroko kana gaikara heka nyumba yake akorwo rungu rwa stairs gaikaraga hau ni kana ndio kumwe nyumba tondu we no igwe wina kou akimwira na ena mutumia yes wakimwe nyumba hau na no amunengera ena nyumba yake hau thi ari haracaga andu acio tari we mwene kou reke ngwire ona mugikamenya mwene ni uriku ugo muikarangite reke ngwire na tene by the no amenya uhoro wa mbia either watwaraga mbeca kiria bengi ukaheo slip ukana slip ukanengera u kiateka ni yes acio kia masisi oguo Kuranga wiki ya akaunti ndiri ayo. Yes. Ni wararora. Na reke no atue by the way na guru kienda atue no mwena brotio. Rekara arerwa ati no ekwo kiringi. Ni kuri andu aingi muno mateithitio in this life by the way. Yes. And after all they don't. Asante ya punda ni nini? Mateke. Ni mateke. Kore ati we kwaja ni fara, no kwa kija reto fara. Akaro ati we gwada athie gym geciri ati ndathie ruraya. Ndakora ndathie gym, ndo gym ni ndo. Sauna. Ni kirathi. Orita mundu ona ku by the way acoka etio mujaja. Etio mjuaji tondu ni oka no wamuiga haria wamuiga position ile wamuhe. Exactly. Etio mjuaji. Yes. Na reke na maundu ma by the way magwagira ona hinda wandikite andu a family. Ukandika your brother. Yes. Ari haracaga andu tarwe mwene ku. Na tondu na wale ne maramwitigira ri. Maramwitigira. Tondu maramenya ni brother yaku. Exactly. Maramwitigira muno by the way. Yes. Agothokeria wira. Aria malirutaga wira mako. Ni
ndio wao kwa leo tete tondu marabatara kuruta wira maguthuke wira ugathuka uguo mdogo giciragia ati maundu mario sawa uguthuka tu by then ngona andu ingine mavoidaga ukavoid kwandika mundu especially your brother your cousin andu akwa mwena wa mutumia ni ukwaga kumahe wira by the ona wira ure hi ungiandikana angiko ni wira ngiruta ri ni ukwaga kumuhe eni ukamweheria tondu ri mwahitania kidogo ahuragira mamu ao wagi twacokete kunyonera cokete kwendera muiana niguo kwendera muia ukari gwatiriri kai gukirathimwo ni kai kari ukiganinge mundu agiikarire ari angi araiga ndira muia araiywoki ni mami ukubatarwo mwaririe tondu ni ona wira uyu wake no ndigane naguo basi akirikio gwena thimu kuma kwi mamu wanyu kuma kwi mamu wanyu Mwangi mam kari kindiraigua ku tondu ndiraigua timo riu anegenete kunegena araiga ati urai ati cokete kumucambia everywhere nginya kuria munyuaga tondu ni akuhurira ni tukwaritie nake no riu reke ngwire atiriri no gaikare ukimenyaga ati kainge na kainge maundu maria makora andu ni Ngai ukoragwo rathimanite na iguru ria mothe baithe ona ndukimenya kahe mahoya maitu hau ndirakiraga mam no riu ri no amenya timo atwikite mundu wa agukaga ati arumaga aruti a wira no ndungigitiriti mwana oro ngitari njaruo Leo matha tale ri no kono wa muri umuhote kumuria eriga kuroka wira-ini ri tondu na thiku ithatũ tathiete wira arakiuga ni wota uramwaririe uru nene riga no uramwaririe uru ndumwaririe uru ri riu rakitareke kuria ti kwatangimenya ni mwathani ukurathimite riu tanjira atiriri wega ni atia uteithie andu akungi handu hoteithie mwana tocio wanyu na ni your brother ndamura ni last warning tondu riu ri mathabu make matiraringana na kuigagirira murutu wa wira kwenda gafuta murutu wa wira uria ura pointire he handu hena thina ungimenya na kikaya ni conspiring ya murutu ucio wa wira muigirire mwana ucio wakwa kigenyo mwana ucio wakwa nani gwenyihagia guku niki ndona kia mundu waete guku utuike ati gwaku ati ni kweru oka kuia ndona oete ona kindu tareke mami tondu ndirenda kuingira handu kamucemania ni ngugwita no kingiraga micemanio wambe uthikiririe ndi nyukwa nie aba uthikiririe ndi mathari ukageria wacoka wamenya ako ni macoti maria mathiete ko ni supply ya indo kwina indo ciratwika irauma ku na itira iorio ringi akauga kirirwo andikirwo ariwe mwacoka ni akuria gicagi mukahitania na yomatha ni undu wake ni undu wake nawe ukauga ni kaba nake kumagia hau ni ume okwa uramuhete nginya nyumba kwa guikara athame acoka kwinyira watha oka kuuri wathie gicagi ndangikugeithia oka mamu wanyu akwira atiriri mamu wanyu Mwangi ndi undu ngukwira no ndirikane ndi mamiguo niguo mamu na ndirege ndi mamiguo no ndirikane cie Gikuyu itiri ukabi ungionera undu Nairobi iyo mundu rogiuka gutangikira no uyu uracokirie ha uyu uracokirie murore uria hana riu kamera mami kwendaga ona ni kitumi kinene kia njuke ni undu wa uhoro ucio tondu ni koretwo otwaria nawe na thimu kanjiraga uhoro wa Mwangi mutu tutingiwaria na thimu tondu ni akihete uhoro wothe na kanjira nenjirite maundu maingi na ngamanyita na ngamwitikia no ukiririkane atiriri no wega uikare uririkanite ati ona kiu ina kio ni Ngai ukuhete na mbere kaiguo guteithia family riu urateithia andu angi wandikite ikamba ringi muno ku mami ni ukwandika ikamba tondu aikoro mundu wanyu wa mwandika ta muria akiuma kundu kuu aumire ena thiro wa bia cigana ena ngiri 78 adamuririe cithiete ku akanjiraga ati ni arindariria ni arandaririe horo cio no horo wa ngiri 78 ni aranjirire narajira he muikamba witagwo makawa gamukuyu witikitie tari we muciaranirwo nake ati unamwamini sana angikwira undu na kure mwana wakwa naiyite we ugaga mwana wakwa taru tondu aturite anike iyite ici ni mburi cia ithe cie guku naiyite utuike gwaku Nairobi ni kuoka kuiya tukanjithere mwana muici ni tani ndaugo Ngai uri urathimanaga ona uyu Mwangi ni akurathimwo tondu mani ndurage irunene riakwa odara makou gwaku eke ngwire Mwangi ni nie ni mimi tondu konda gucirie na ngiguikia irima kana ngiguikia kioro ndungire hau twitire uguo aratwitira twina mwana uyu ukimwitaga muici hau aiyaga ki
nike iyaga bas kumagia hau leo na kinya gisagi keure you are not available and now you and the blessings you are like this because you have put super highway you are going to Nairobi, the blessings are going to Thika. Ela kwa moidwo ogeria bio kungihoteka wira uria wothe urutaga waku we no kumamenya ni ari by the way they are very collaborative. Yes, ni kuri andu makoma mariega muno by the way na ni anyu anyu by the way moe kwenyihia na moe ginya gutungata andu moe ginya kumenya ati ti theru undi wira atiri maundu make this is business atiri hondo wa family akone ciringi 5 cira matara kuingira kana kuma he can account for that. Yes, he can account for that. No riu mirongo ru iria twina o mingire ka ngutaithia ngwire okaga nake okite to see you downfall. Yes, okite tu gukura na mwiteo na mwiyabo na mwiyagurio ni ciarehe hau. What do you do? Yes, ogwika atia no rara ni ukuigua andu aingi by the na taniruria ginya andu mahuraga golf umoria ni ukuigua akura manager anga ni mujaru yes, secretary anga ni muikamba anga ni mundu no anako mukora visa ga ukumbira ngiri 50 agakunengera na gatheti na bahasa uthi ukarorere na kumbere. Yes, ndagikwenda area yo asa anakujua yakoi ukamwetia ngiri 20 ni akunengera ni akunengera no ona ndora andikite wira o qualification iria wina cio nicio mena cio ona kana nini agikuonete nginya na mugikora akona no wahithaga ngimoriri he knows you. Yes, ai moici nginya wa sabasi ciarugwo na kuiganira igenyo ni akui gathukia. Yes, thio kadirwo nae na kou andu cio by the way na banene ndagithe kwa hindi mwe gathukirwo ni itawa ria ngari. Yes, itawa rimwe rigakorwo ritireka atia ritirona no riri ngi nireka atia nirirona ngigiciria thie gethe ki makanika makanika nginjira itawa riri riu no tuthire ku industrial area tugethe ki kou anyita. Yes, tena ukuonia uria maundu mathiaga twathire industrial area gwetha itawa ri itawa rikirehwo na ngikirwo thogora wanyita uria warehire akinjira atiriri nie ndutaga wira nduka-ini yao ya my sister niho ndutaga na itawa riri ni mbeca ciganona no ndie ngwendaga twike atiriri itawa riri akuithuku ri wanyita turute kabati karia gathuku ke haria thiini wanyita. Yes, twikire riria riega. Yes, riega ri gaka gathukite turirute twikire riri riaku riakuri kore sawa no ndi ari muhonoku Dwale witu ne thina wago twite witu ndi ari muhonoku muthuri ndamburiaga wrong ero ngejire tuthie hiroko ni ndathiaga na no hiroko iku. Yes, koria mukuru edi tukanyua kou ndathiaga yes ndiahonokete na ngigua ndirwo ni njaga muno anyita. Yes, akinjira ri tugwika uguo kiria githuku itawa-ini riaku ri ni mametagwo zinoni kiria githuku itawa-ini riu ri nikio tukuruta rito ni riega ri turute kiu kiega twikire itawa-ini riaku giki githuku tucokie nie njokie riri okuria thito ni mucokerie ndimwira ritinagurwo we unagera kirora nagera njikia ngi muhuko na ngona ndirwo ni agera muno tondu itawa riu riari na goro muthuri riri othe ona ri muhonoku muthuri ona ri gugurio muhonoku ndi muhonoku ndingiruta biacara cia muthemba ucio ndiari muhonoku indio riu ndingiruta biacara agegwire na nä rä acokirio. Yes, were akuri githondekwo riakwa rä kanithe wega muno kwa njone kanithe gå kä ra rä rä ngä rä rä a mwena å yå ngä rä gä kana wega biå ona akenjå rä cia kanjå ria ona rä u rä ngä tucenjie rä rä å ka twä kä ra kanyamå ningä kererå tondå rä u rä må ndå å cio nä ndamå gå thire ngå cigana ona no anyita akä å ra thutha agä cokeria mwarä wa nyina kä onje makendie
Gaya tuagire. Bwana dia gatuera. No, mahitia maku maliku. Hai na mahitia. Maliku. Hawe mahitia moru mo. Aterere ka ucio tari uge Ngai aheire Suleimani. Tigua cio we nawe. Ucio ti uge Ngai aheire Suleimani. Tigua cio muthuri. Ugire. Ogere kuga atiriri. Muthi wa bici mwandikirwo thithi. Kuga atiriri uge. Ogere kuga atiriri. Ngai no aira motoka uyu. Nwe uhete. No githuka itawa riri. No urekete atia? No uroi. No ndi kunyitanira na mundu kuguithia biacara ya mwaru wa nyina. Nigetha ndeithike. Wanyita. Ucio riu niguo ugi. No riu ta imagine atiriri. Ano kaundu kau no gatume thiko kwa saitani tondu by the way nda confess. Anda uko uburi utangikate ona mwarwanye no kono akiririkana ucio no nginya kone muharu okoro muru wa nyina ari o hau ucio no nginya korwo acokire gicagi tene oko biacara hiyo ri ne brother yake from the same womb Wanyita niwe warutire wira ucio kenagara itawa mugicenjania we na ukimugutha tuko twake yale go nyinge regi mai kana giwa ndahura ndiru kwa onokia benya kuria Ngai athi yake nguthagira ngundi cia ndu ndu horo ucio no kuria athi yake no confess nyitanire mundu ucio ne anyitanire na tunyani na ucio ne brother ucio amucokeirie gitawa kindu kia bata hau no cero kanyama ya thiini ngoro ndiri kindu no menya itawa riu rigi moguo ria ringaga makumi ma makiri rirorete na kou rithiete uguo in fact riu na makumi hakui mana itawa rio riri enyewe wanyita rio riri uguo riari riu koguo kuria kaya kirurutite na mbia cigana no menya riu kuria kirehe rigiukana guku ri we oi mwaru wa nyina oi ni itawa riega onake nira tuku twake na acenjania ngoro arutaga koro kare acokia cero cero na ndio ngiri 3 na ndegurite ringi 15 acio moe gukunyonga acio ni gukuria nginyothire ukuria nginyothire ndoria andu guku ndoria na matini araga kwandika wa kaba hao niki akioi ni aramenya wega muno amenya ngiandika wa kaba beri gitatwendi irio rago muthenya na kenjathe mundu na kunde ngota gukuma ndamukurira ritho ni akunjira betri he ni kwendete ithatu ni kurigana kwandika emwe nikiona andu makirura guku no ukaigua andu ao mareka wega muno ukaigua no mwene kambunina na kambunina no arakwira atiriri ungigwa handu hena kawira ri unjire wazo ukaigua atiriri na mundu ucio necoka ngura mundu ucio my brother my brother ndingemwandika mani my brother nikiwe ndimwandike my brother ni uria ndimui ucio angiatumire hare ndikario bagi ukamuria kariki kaudia kire na ndukana na muna rangi ndienda tie kanta ngima lakini akaga kwandika na gitatarwa ni nyina Aruithi agikuyu ndera wathira giteterwo ni mami agiteterwo ni nyina tondu agikuyu aithiete na witu ni ucio mamu anyu akuhurira akwira ciugo kumenyaga masi gwika atia uiguaga mundu ni andika brother yake kwanza department ino etagwo HR ina HR ya kwandikana yo ndienda guhoro iyo tigana nayo sana yo kaigua ndika gwa kake ku akandika andu ake kaigua mundu urari murutuira wa mwega piu ni avuta ni amuvuta arehe mundu ndika kake ku no arandika kariga gwa ofisi yaku 90% yatukire atende atumia Utie mundu ukiruta wira gwaku mieri 3 gutire ni guvutwo andikaga umuthi ukaigua andiki agakuhe reason ati angarekire ati agake mundu ujiraga andikite na atumia by the way especially sisters yandu me karuo mageragira kau kandu acio karuo mageragira kandu acio
mutumia ko no otheremete muci kaka mu sister yanyu sister yanyu ndwe wi mbere umwe wari agikomba ucio na ndeka iwa muteithirie akunuraga mberu cithagwo cia mutumba kende ka brother yake kende ka brother yake munini othaga buru na 7,000 game mundu mwandike kaga torotha kia 2,000 akondo kuhota kia 1,000 weherere to batete oguo gakinya 1,000 na ndio tigire mundu no rara mberu cia mutumba igiikurukio kuma container ini cigiikuruka oguo akoya kamera ta 8 chone ciake na we ni mutrasteire wiro ucio tondu we uthiete riu kundu kungi kana wina kuu ni guthii gwetha ingi ucio theru kwanja mutumia ucio agithiete na guku gwitagwo kiria ruitungi tumatiari na muthuri twitaga uria we twitaga maresiresi umuoni uria kurima meloni magithi magaikara ciumia 2 ucio agicoka ri eruo brother akiothaga kia 7,000 puru magaikurukania nginya gicagi kwe mamu wao na nyina ngera mwireti ucio ni moru muno athura murwa nyina ni ndo wa gukiara ndangiteithiria mundu na ririkana ni Ngai umurathimite onake ora sinicie yo goga ora ndire Ngai ande hoyaga Ngai ucio no ngira mamu wanyu no kumwira no riu we ni gukira umwira mami tareke nyambethie ni tukwaria magatigo hau ni magatigo hau magigukaci akiuga ora weteire riu mundu yo brother no raigo ora weteire kwanza ni kuheana uhoro kwanza ora mukagu okaga kuu wira-ini kana okorwo ni sister yake akaragia akiugaga ona uria utahete muthuri waku gitio na uria witiagira andu kuu atumia na akaiga ona ndironie tahe mwanake ungi mukoragwo na ndugu nake oku nikio niona ni drama nikio kirandeire tondu ndamenyire akiona ni ngwira my brother ni ndamenyire by the way ndamenyire ena mutumia ungi ena kadege ena chari ingi kuu by the way mami mwanake ungi nyona akoragwo nake in fact ona ungi mwana amukuite ana wicire ni murume mathia araji nake wazambio mapageria kuga okone ati kindu kia mabaga magusambia na aruti a wira na macoka magusambia na mutumia waku no uratumire ona ufutwo ku maike gwira Ngai tuteithie ari mwe gucigucia na kabira ingi by the way especially uhindi wonaga biashara ni ya family it's a family business so kaigua ni brothers and sisters ndio maturite hau no kiabure kiabu na uga tigera my brother akomenya tumaundu tuingi twako ni uretigira no akurage tigari wate ukumwandika amenya kuri urutaga mbia ciaku ni uretigira no akweherie nigetha atonye hau na mukonyokete mukonyo mwe ukaigua mundu akiuga ati brother akaruta wira uriko ni ndamutigite ikwendagia ngari kura kia Burundi na ngicoka ngigone atigana na wira ucio riu ni ndimenyaga uria ekaga ndora kumenya raini ciake aza ndungenda amenya raini ciaku tondu amurehare hakuhi nekwambia ku plot your downfall ni no rio kuria thina rio kuria thina na hindi ya guthiko ngengiriza macicio mairu nethe ana kia wokitoki kona mundu agitigera kona biashara nyingi special cia Gikuyu ri itikoragwo andu wao itikoragwo no ukiri aria riu makirutithanitie wira ukaigua mundu aingirire wira ucio na ona no trust iro by the way na aurutaga tari wake but they are very few ani ukata kwa avoid ne wega mwithunuro uria ukoragwo na Gikuyu itu ri mwithunuro kwanja hindi aramenya ni gukumuramura arakumuramura ri akumuramuraga tari kwene ta imagine na ni mundu wanyu arakuria ta wi mugeni ni ta muthungu araria ona gwita gitonga nginyawe na ni your brother ati gitonga ni ukionete akiyuriragia mabocha ku na ni your brother atathire kandu aria angi uraigua akiuria aria angi gitonga ni giukite your brother nake mamumuramurire uria megukumuramura we Tamo kumuramura wirigo. Kaozi ni ndu. Nduge mutiga hau. Uramutiga ati kumwira tu umutrust nigetha we ona wira wake ti guthambia ni kurekondi ngari iria yo kana na yarihwo mbia cigana. Wathambia ngari 10 ni ciake.
na tithi makariha yes timaya kariha timuruti wa wira kariha no karinya ngirie mwana magana mero ko thambagia na matatu icio no nginya wekera muhuko o muthenya na inyuĩ mutina access ona mundoci angigiuka guti undu mungimwira mutakwe kandi araria ndungimya ndungira bosi yakutara Kenya na mathabu macio ngureki akiro ndiraga na andu aya no na ndiru na wao toka kuigwa kuria gwathuka biu kaigwa kamundu kaiga boss. Hata mimi commission yangu naona kama imefika 6,000 na anja nilipa. Kama haja kulipa kwani tulisema kila mtu analipwa kila siku akienda nyumbani. Alikuwa amekuwa akituambia uko na sinda sana, tukanyamaza tu. Akosa abetie kinyore halite. Ekitoka kikiririo ni kiharu. Ndio brother. Ekitoka kikiririo ni kiharu. Ni kiharu. Ndio brother. Asante sana.